Atĩ ndũkerathĩre maũndũ moru, kauge ũndũ mũru ũkwĩgiĩ nĩ ũkũhanĩka. We thiĩ na mbere we. Ngai akiugaga nĩ athũire irimũ. Hapendi. Ũgĩtuĩka ũreka opposite, expecting the other, the maũndũ mega. And whatever you are doing is very opposite na ũrĩa Ngai augĩte. Ndũramwathĩkĩra, ndũraikara take. We wĩ mwĩhia, ndũrerira mehia, ndũratambũra Jesu etaga tũrũme. Na mũhonokia wa ngoro yaku ndũmũtambũrĩte. Ndũratambũra macio mothe, no rĩu wĩ haha rĩu atĩ nĩ ũraiga atĩ he mũthenya ũrĩkũ waku. Ũkweterera ũmake we. Nginya andũ nginya kũrĩa kana gũtirĩ Ngai, tondũ rĩu rĩ Wĩhĩ. Maũndũ makwa matirĩ maragĩra. Ndakwĩria ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, hana no ngũgũcokerera. Nĩ harĩ kũmenya Ngai na kũmenyana na kĩ? Na Ngai. Na Ngai. Wanyita? Yes. Those are two different things. Nĩ harĩ kũmenya Ngai na kũmenyana na kĩ? Na Ngai. Na kũmenyana na Ngai, na wĩ maũndũ wĩkaga ũkamenya atĩ ti itherũ nĩ tũmenyaine nao. Na Ngai. Na Ngai, na nĩ harĩ kũmenya Ngai. Ĩ tondũ rĩu kũmenya Ngai no ta ũrĩa ũĩ Ruto. No anga akũĩ. Aca. Koguo mũtiũaine. Tũtiũaine. Koguo gũtirĩ mũndũ ũngiuga andũ acio nĩ moaine. Nĩ Kana arata. atĩ nĩ mũmenyanĩte. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. No rĩu nĩ ũkwambia kuga hau atĩ ũhoro wa mũthenya waku. You know, people do maũndũ opposite kabisa. And even their expectations. Wacoka ũgathiĩ ũgathoma Philippians 4:13, "I can do all things through the God who gives me strength." Koguo you can do what? All things through the Christ who strengthens me. Through Christ who strengthens me. Rĩu koguo ũrenda atĩa? Ũthiĩ mĩrũrũngano na ndũkarathwo? Ngĩrĩ na Jesu na nĩwe ũheaga inya. Ona he handũ ndaiguĩte akĩhunjia atĩ atĩ harĩa wakinyithia magũrũ maku ũkahegwatĩra. Ũkinyithie KICC wĩgwatĩre. No njĩke maũndũ mothe through Jesu. No njĩke maũndũ mothe through Christ ũrĩa ũnjĩkĩraga hinya. Ĩĩ, ũguo rĩu ndũĩ na gũkũ ũguo nĩ ũndũ wa gũkenio. Ũkũhunjĩrio Na na ndũramenya- prosperity. Na ndũramenya Paũlũ augire ũguo nĩ ũndũ wa kĩ. You also need to know augire ũguo nĩ ũndũ wa kĩ, nĩgetha ũmenye ũguo arauga rĩ, kana nĩ ũratwarana na ũrĩa we ũre Ũreka. We ũrĩa ũreka na ũrĩa ũrenda. Kana maũndũ macio nĩ maratwarana. No rĩu thĩna no hau, there is a disconnect. Can I tell you something? Andĩki a Kĩrĩkanĩro rĩ, arĩa mandĩkire, the authors, mangĩũkĩra maigue ciugo ciao ũrĩa ihunjagio rĩ, kĩrĩa mandĩkĩte maigue ũrĩa kĩhunjagio na ũrĩa o maminaga rĩ, mũndũ no hurumbarũ na gĩciko. Ethike. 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 Ndangĩeterera kũigua nonsense. Tondũ rĩu nĩ gũkĩ- ona no arũe. Nĩguo akiuga ĩhĩ nĩ ũguo, that is Tiguo ndendaga kuga niĩ. Ndiaugaga ũguo niĩ. We nĩ Yes. wora. We nĩwe ũranyita ũkagaganyũra, Ũgathiora. Ũkagemia, ũgathiora kũringana na wendi wake. Waku. Waku. No ũguo niĩ tiguo ndekĩte atĩa? Tiguo ndaugaga niĩ. Tiguo ndaugaga. Ona he kangĩ njiguaga gũkũ ũguo gakiugwo na kangenagia mũno, atĩ kwĩragwo, ndiũĩ kana nĩ Isaia nĩ 40, 41 kana, I think it is 41 or 40, Isaia hau ũguo yugaga atĩ ũrĩthiaga na ndũnoge. Ĩ na ũrĩũmbũkaga ta nderi. Ũmbũka tuone. I can do all things through Christ who strengthens me. Who strengthens me. Ndũgĩcimbe tondũ mwacemania na ũrĩa mwacemania nake rĩ, akwĩra wĩgwatĩre. Niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndonire mũtungatĩri atwarĩte ngari kanitha-inĩ, Prado TX, akĩra acirika ake mahutie. Ĩĩ, atĩ mekwĩgwatĩra. Atĩ nĩ mekwĩgwatĩra. Ĩĩ, teyo na nĩo Teyo. na nĩo magũrĩte. Nao nĩo magũrĩte teyo, amĩingĩrĩtie kanitha-inĩ thĩiniĩ. Ngĩina rwĩmbo rũrĩa rũinagwo atĩrĩrĩ, rũinagwo kukutendereza mwathani arokumio ĩ. Haleluya, amina. Rugaga atĩ hau mbere? Ng'ondu ciake Bas, irũge. we nĩwe wauga. Tirio we nĩwe wauga. No, guys, you should be serious. You should be serious. Yes. Kĩrĩa the gospel you are consuming. Yes. Ĩtagwo the gospel of prosperity. Ti ya kwĩrira. Ti Ti ya gwĩ sanctify. Aca. Ti gospel ya grace. Ti gospel ya faith, nĩ gospel ya prosperity. Maũndũ ma gũkũ thĩ. Mĩago. Ma gũkena. Ikeno cia thĩ ĩno. Ũikare wega. Ũikara wega. Na hĩndĩ ĩyo ũrĩa ũrakwĩra nĩ ũgũikara wega rĩ, weikarire wega tene. Ahũraga ngobu South Africa. On your money or with your money. Na mũtungatĩri witũ nĩ arathimĩtwo nĩ Ngai, nĩ aragũrire ngari njerũ. Ng'ondu nacio ikoria atĩrĩ, ndaguo kũhũra. O tondũ mũtungatĩri ndabataire kũrana, nĩ akĩrutagĩra wĩra. Nĩ ahũre, tũtiraigana kahũre, nĩ ahũre. Tondũ mũtungatĩri ndabataire gũikara wega. Guoko Nĩ aikare. Guoko kazi kuboeka. Ĩhĩ, nĩ ikare. Gũtirĩ mũndũ ona nĩ atwarithia mataka ya njega. No nĩ atige gũkũrehera ngari ĩyo kanitha-inĩ thĩinĩ. Ũhutie. Atĩ Atĩ ũhutie. wĩgwatĩre. That is ĩtagwo idolatry. Yes. That is total idolatry. Nĩ akwĩre mũndũ nĩ kũruta rutaga wĩra ũgathũkũma ũkona mbia cia kũmĩgũra. Ĩni nakwĩre we arutĩte ũrĩkũ? Kwĩrendagia kĩ? Wakũmũrĩithia. Mũndũ arakwĩra atĩ atarĩu atĩ ũhutie. Wĩgwatĩre. Wĩgwatĩre. Andũ nĩ athaki mũno, tondũ nĩ ũrona niĩ thiĩte hau atĩ ngahutia. Ũgahutia na ũkainamĩrĩra ũguo. Atĩ nĩ kũgĩa ngari ta ĩyo na ndirĩ na nginya driving license ndirĩ. Rwambia ũthiĩ petans. Ũngĩgũra ngari ũtarĩ na Rwambia ũthiĩ petans. Ũgĩe na at least. Wambĩrĩrie hau. Imagine, ũndũ ũcio nĩguo rĩmwe ũndakaragia, tondũ ũndũ ũcio kũu nĩ gũkua andũ ũru. Wanyita? Yes. Nĩ rĩu ũcoke ũmenye tokenism nayo rĩu nĩ yatwarirwo nginya kanitha-inĩ. Tokenism yatwarirwo kanitha-inĩ. Ĩ kũu nĩkuo rĩu ĩkoragwo. Ngagwĩkĩra ũũ nĩgetha wone ta ndĩrateithia, nĩgetha ngũkamĩre haha. Ĩkoragwo ndikaetagwo nĩ ta ndĩa rũrũ. No no ũrĩa mũndũ aikagĩrio kamwe karĩo twĩrĩ. Oka karĩa kamwe nake agoka kauga cu wa ka ka kwa kwa. Nĩguo kanitha-inĩ gũkora. Kanitha imwe gũkũhana ũguo. Ĩĩ. Na kanitha irakinyire ũigue atĩ kanitha nĩ irendia nduthi. Nduthi irarehwo rĩu kũu handũ ha kĩhunjio. Wĩre andũ merire. Ũramera nduthi ĩyo atĩ ndĩranyua. Guys are jokers. Kanitha-inĩ. Ĩĩ, andũ ĩrĩ andũ merire mehia na macokerere Ngai akirie gũcoka. Tiguo? Yes. Andũ mere ũguo. We wĩ hau na spiro. Anga spiro anga andũ. Kĩmerage no gacanji no kanini wĩna token igĩrĩ. Ona ũrekĩra mwaki na thitima. Atĩ token igĩrĩ ĩno, by the way, ndĩngĩnina token igĩrĩ ũgatinda nayo mũthenya mũthenya mũgima. Kĩu nĩkĩo kĩhunjio. Mũtungatĩri witũ thikũ ici akoretwo arĩ mwega tondũ nĩ aratuonia nginya maũndũ ma Andũ acio- entrepreneurship. Jesu agĩũka kwambwo rĩ, nĩ wakorete hekarũ-inĩ. Na maya nĩ maũndũ mamwe tu ma gũkuonereria kuashiria ya kwamba kurudi kwa Yesu Kristo ku hakuko karibu. mbali sana, tondũ these are the things that maũndũ marathiĩ macenjetie kahora kahora na mathiaga makĩgĩa na kĩndũ gĩtagwo acceptance. Nĩwanyita? Yes. Kahora kahora tũgathiĩ tũcenjetie tũkagĩa na gwĩtĩkĩrĩka. Mambia gwĩtĩkĩrĩka rĩ, maũndũ macio nĩmo Jesu agĩũka kwambwo agĩthiĩ crucifixion nĩkuo agereire hekarũ-inĩ. Agĩtiga nĩ ahũra arĩa othe mendagia kũu na akĩmarutũrũra nja. You're getting it? Yes. Tondũ rĩu nyũmba na hekarũ nĩ igarũrĩtwo igatuĩka kũndũ gwa kwendagia indo na kũndũ kwa ndĩa rũrũ. Ĩĩ, kwanja ndĩa rũrũ nĩwe ĩrĩaga mũno. We ndũĩ ĩyo rĩu no ũkamba ũkahutia ngoro cia cirika o hanini tu. O ndĩrakũria, hĩndĩ ĩrĩa ndĩraiguire indo cia kanitha wa mũtaratara ũmwe nĩ gũthiĩ irathiĩ rĩ, ndĩramenya hatirĩ handũ hatigaru. Ona gwitũ ti kwega. Ukiona cha mwenzako chanyolewa, chako tia maji. Chako tia maji, chako tia maji. Tia maji. Ĩ tondũ we are having andũ tu matarĩ na gwĩtwo, matirĩ na calling at all at all. Matirĩ na calling. Na tarĩu mũndũ akwĩre, "Hey, do not judge," but yes, do not judge. No amba wĩũrie atĩrĩrĩ, context, nĩgetha Jesu auge ũguo rĩ, aragia ũhoro wa kĩ nĩgetha akwĩre do not judge? Context yarĩ kĩ? Tondũ rĩu matuĩkire andũ a karaini. Karaini kamwe tu. Context was na what? Hau mbere na hau thutha ndũkwenda kũmenya nĩkĩ Tũmĩtaga kĩrerwo. literary context. Nĩguo tũmĩtaga literary context, ũthome na hau mbere. Ũke haha, ũcoke ũikũrũke na hau kĩanda, tondũ hĩndĩ ĩyo noguo ũngĩ grasp kĩndũ gĩtagwo message, ũigue nĩkĩ augaga. No rĩu harĩa tũkinyĩte, sawa, nĩ mũthenya waku. No ũikare ũrĩa ũkwenda, wĩke ũrĩa ũkwenda, ũgokĩra ũkarumana, ũgacambania, ũkarenganga arĩa angĩ magũrũ, na no wetereire mũthenya waku. Ĩĩ, wakinya. Ĩĩ. Ndakwĩrire ngĩkwĩra kwa Ngai ti mũcetho kata. Aca. Na ndũrakũririkanagia ũthiĩ ũthome Thaburi 15. Ũigue nũ ũngĩikara na nũ ũngĩtonya thĩinĩ wa hema-inĩ yaku. Ĩĩ. Na he handũ nyendaga gũikara ngĩgũthomagĩra hau. Rĩa kamũtĩ na ihenya mũno, nĩgetha wone how difficult it is gũkorwo atĩ uko na ushirika na Mwenyezi Mungu. It is, ndakwĩra nĩkĩ, Psalms. Thaburi. Ĩĩ. 15. Ngũthomere na kĩrĩkanĩro gĩkĩ ũkũhota kũnyita wega. 15 hau kamũrani ka mbere koragwo ĩ nguhĩ mũno, yũragia atĩrĩrĩ, Mwathani, nũ ũngĩtũra hema-inĩ yaku? Nũ ũngĩtũra kĩrĩma-inĩ gĩaku kĩrĩa gĩtheru? Ĩgaikũrũka na haha kĩanda. 5 yuga ndakombanagĩra mbeca ciake nĩguo one umithio, ona ndangĩtĩkĩra kũhakwo atĩ nĩguo arute ũira. Bengi ciothe haha hatirĩ mũndũ wĩ kũu ũkona. Na arĩa marĩaga mahaki mendi arĩa angĩ marute mawĩra ma maheni maiyũrĩte gũkũ. Ĩĩ, maiyũrĩte gũkũ nĩgetha marute wĩra wa maheni. Mbeca ciaiyirwo ũkarĩa ihaki nĩ cia mũingĩ, ciaiyirwo nĩgetha ũrute wĩra wa maheni. Yes, mũtwarĩte mũndũ igoti-inĩ, nĩ ũrĩte mbia, ũrute wĩra wa maheni. Indo ciorire, kĩndũ mũraiya, kĩndũ mũratunyana, mũrute wĩra wa maheni. Mũtumia wa ndigwa mũratunya kĩndũ, mũrute wĩra wa maheni, na nĩ warĩire mbeca. We thiĩ wĩthomere Psalms cio 15. Ĩĩ, ũigue nĩgetha ũkĩina mũthenya waku wakinya. Mekana waku wĩho. Nĩ wetereire. Ũkamenya igũrũ rĩrakuona na njĩra ĩhana atĩa, tondũ igũrũ rĩrigagwo, nĩ rĩiguaga ũkeho rĩkaiga iyo nĩ story ya njamba. Hingo ũrarĩra na kĩgi. Hĩndĩ ĩyo ũnyitĩte kĩgi ũguo, igũrũ rĩkaiga iyo story ya njamba, iyo ciothe tigai nake. Asante sana. Nĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayo ka Mũingĩ, ngetwo Man Simon. Niĩ na niĩ njĩtagwo Katatũ Kĩhũmũka.